Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mbanjeti Margaret Nyakangó, kaũntĩ 38 ihũthĩrĩte mbeca cia ũthii wa na mbere gwĩka maũndũ mangĩ matarĩ ma ũkinyanĩria, amu no kaũntĩ 9 itigĩtie gĩcunjĩ kĩa 30% cia kĩgĩna gĩa kaũntĩ gũtabania tabarĩra cia ũthii wa na mbere. We need to spend 30% on development. In our report, 38 counties failed to meet the development expenditure threshold in financial year 23-24. Augĩte kaũntĩ imwe ina mahũthĩro maingĩ ũũ atĩ irahũthĩra mbeca iria ciothe inacio na igakĩria. How do you spend more than 100%? This would appear totally abnormal. But there is an implication. It does imply that we are eating the fruits of the tree. And what we have identified is that political interference, whereby some MCAs will align with the governors, thereby compromising the oversight function. Nasikia makofi. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ, ndereti ya ũgai wa kĩgĩna kũringana na wĩingĩ wa andũ nĩ ĩcokerete, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhana ta kwĩna mwatũka gatagatĩ ka ma-MCA kuma gatagatĩ ka bũrũri na arĩa maumĩte rũgongo rwa bũrũri makiuga kĩgĩna kĩgaywo kũringana na ũnene wa kaũntĩ no ti wĩingĩ wa andũ. Gĩũkire kwanyu ta gwitũ Nyandarua ũkona mbeca iria mũragaĩrwo itirahota gwĩka atĩa kũigana, so ũndũ ũcio ũngĩkĩrĩrwo gũtuĩke atĩ kĩgĩna kĩragayo kũringana na wĩingĩ wa andũ, ithuĩ ũguo nĩguo tũngĩenda, na no tũrikinya atongoria aitũ marĩa mekũrĩa national government makorwo mena kũrora ũhoro ũcio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahinyĩrĩrĩka kũrĩa thĩ onao marahinyĩrĩrĩka okuo, hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ kũrĩa Nyandarua ciahinyĩrĩrĩka onao onao thĩna ũcio no ũramakora, na no kĩo ũrĩkoraga hingo ciothe ũkiuma gwaku ũrakora andũ makwarĩire raini makĩenda ũmateithie. Mheshimiwa Deputy President niwe munene wa devolution under the structure State Department of Devolution under ministry yake, so we are going to hand over that communicate to him on that account. Nituko need on a communique eheo Senate ni maundu maria turenda Senate ihũthĩre because Senate niyo nyitĩrĩire ũhoro wa devolution. Gomano gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka wa gatatũ kiumia gĩkĩ gũkũ ma-MCA makĩũrio magĩe na wĩigĩrĩrĩki hoka nĩ gũthinga marima marĩa mbeca cia kaũntĩ ikoretwo ikĩũrĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma South B County ya Nairobi, njĩtagwo Jenga Wabui.